Yeah. Njenga nĩ wa gũciarwo rĩ? Njenga nĩ wa gũciarwo 1987 January. 1987. January. Na rĩu tũiga we na Njenga no mũkũrũ? Nini. Nĩwe. Yeah. Njenga rĩu nĩ wana kũrĩa last born. Niwe last born. Okay. Yeah. Eroreri a Kameme TV nĩ ndamũgeithia mũno na ndamũnyita ũgeni na ndĩmwehe ndũmĩrĩri ndĩmwĩre atĩ nĩ tũmwendete on behalf of Kameme FM na Kameme TV nĩ tũmwendete mũno na ngũririkani atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo Ngai aharĩrĩirie gũkũrathima. Arĩa magwĩciragia meciria moru, arĩa maneciria meciria magũkũnina, either we na nyũmba yaku kana gũkũnina gĩbiacara kana gũkũnina gĩsiasa kana gũkũnina we ũrĩa wĩkaga, sorry. Ũmenya nĩ harĩ ũngĩ ũgwĩciragia meciria mega na nĩwe Ngai. Maandĩko moigaga thĩinĩ wa Jeremiah 29:11 at for I alone know the plans I have for you, they are good and not for evil, to give you a future and a hope. Ati niĩ nyiki tu no niĩ njũĩ meciria marĩa ngwĩciragia, ona gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũĩ tiga o Ngai wiki peke yake. Meciria na marĩa ngwĩciragia nĩ meciria ma wega na ti ma ũru. Magũtũma atĩ matukũ maku ma thutha-inĩ kwambĩrĩria na thaa ici rĩu na rũciũ na gũthiĩ na mbere magatuĩka maica kana mũtũrĩre mwega. Koguo ndũkagĩe na wasiwasi na wĩikare weiyũrĩte. Na twoiga atĩ mũndũ ũgwĩtwo Batimao hĩndĩ macemanirie na Jesũ, aiguire Jesũ nĩ arahĩtũka, ndakirire, nĩ anĩrĩire na mũgambo akĩmwĩra, Jesũ mũrũ wa Daudi njiguĩra tha. We nawe hau ũrĩrĩ, ndũgetĩkĩre gũkuora ũguo ta mũndũ mũkĩgu, anĩrĩra we ũrĩ o hau ũgwĩra Ngai njiguĩra tha, ndĩ haha ndĩ, na Ngai ndegũgũtiga hau agũkora. No nginya ũkũrute level ĩyo agũtwara level ĩyo ĩngĩ. Koguo nĩ twanyitana, Ngai twakũrathime na gwĩke wega. Karibu sana tũtwarane nawe nginya hĩndĩ cirĩ handa thaa 3 cia rũcinĩ. Na twĩ na mũgeni ũmwe witũ haha na njetereire Charo rĩu atũmũrĩkĩre mũgeni ũyũ mũndũ gwĩtwo Kamso. Na nĩguo tũthiĩ na mbere. Anjĩra etagwo mũndũ ũgwĩtwo Susan Mamboi kuma kũrĩa Kĩvĩra line 7 na aretha brother yake etagwo David Njenga ũrĩa warĩ wa gũciarwo 1987. Mũndũ gwĩtwo David Njenga rĩ nĩ gũtwarwo atwarirwo children's home. David Njenga atwarirwo children's home. No amũtwarire. Nĩ my uncle. Onake etagwo David Njenga tondũ atuĩtwo we. Na kwĩ 1996 yeyo tondũ mami agĩkuire 1995. Na 1996 also my brother passed away. Ũrĩa twacaragia mwana wake. Ũrĩa tuonire mwana wake. No mũtũrĩre witũ ũgĩkorwo wĩ mũritũ mũno. Tondũ twaikaraga na my late sister ũrĩa wanũmĩrĩire, ule mwenye alikuwa amenifuata. Na mimi niko na maisha imekuwa ngumu, nikaambia sister yangu, let me walk away and go to Nakuru nitafute kazi. No ndacokai nĩ ndagire brother yakwa. Na ngĩũria wacera witũ my late sister. Na kĩnjĩra my late uncle niwe watwarire mwana ũcio children's home. Mũtũrĩre witũ ndwarĩ mwega tondũ twakĩrĩ niĩ my brother, my late brother and my late sister. Na rĩu nĩ twerirwo atĩ uncle ni alikuwa ameandikisha Njenga akona sister na akona sisters na akona brother children's home. Lakini kuna time ilifika nikaambia uncle, me I just want to see my brother. Akĩnjĩra tũthiĩ tũkamũcarie mama ngina. Twathiĩ mama ngina nĩ twagire mũndũ ũgwĩtwo David Njenga. Na tũgĩthiĩ children's department in Nyayo house. Tukaambio tutafutio David Njenga. Twacoka hiyo jina tuliambio hiyo jina haiko na nilikuwa na uncle yangu kwa sababu uncle yangu alihujiwa. But it was like my uncle was escaping. Alikuwa anasema yeye ni msamaria mwema. Not wahujo kũrĩa children's home. My uncle nĩaugire nĩwe aneanire mwana ũcio. Okay. Yeah. Aya, twana mũndũ gwĩtwo Njenga, David Njenga na niwe maciaranĩirwo na mũndũ gwĩtwo Susan Mamboi. Yeah. Na before then ndona mũndũ gwĩtwo Chalo nĩ aigira rĩu ndĩra heana ndũmĩrĩri na mũndũ gwĩtwo Chalo. Ndenda we wĩbange oro rĩu na thĩinĩ wa Cheza Sita ndenda ũhũre *675#. Wahũra *675# rĩu we nĩ ũgũcagũra option 1 Cheza Sita. Hau hangĩ ũcoke ũcagũre option 2 Cheza na Manyari. Ũcoke wĩkĩre namba ciaku cia mũnyaka 6 gatagatĩ ka 1 nginya 6. Ũcoke rĩu we wĩkĩre harĩa ha amount gatagatĩ ga 20 bob nginya 1000 bob. Rĩu ũcoke wĩkĩre pin yaku we weterere mbeca. Wathaka makĩria ma maita matatũ nĩ ndoka gũkwambũra 5000 Kenya shillings
wikare we mundu wina mbia umuthi guku ndina mbia itahana mbia koguo we urahura star 675 hash na ngerwo TV riu ni twichonjo na guku gwicia ni kwa yuma na mbura peke yake tina kuria nja mitambo guku ichonjo na gekorwo kwanyu ni uratunyitira TV ni no nyende unyandikire unjire mutambo ihana atia. All right. Oho nyingi nyambe udetera gukuririkania gukwina mbia ciringi 350,000 350,000 Kenya shillings. Paybill number nayo 584646. Ndenda egweru haria thiini wa screen wendo kegwatie riu ati ndunamiona na ndunamigua aka ndunamigua ni ukumiona screen ini no ko ndunamiona ni ukumigua riu Kameme ini riu ndenda gutuma thiini wa paybill number nayo 584646 account name ukunyandikira demo wake amount wikira igana rimwe tondu undu nduwiyo undu ni guka ukaga paybill number 584646 account name demo wake. All right, now tuthie mwena uria ungi wa sister ya Njenga riu ndenda waririe your sister your brother sorry mundu gwitwo Njenga riu ni njui ni anenehire mundu gwitwo David Njenga atwaritwo na miaka igana alipelekwa akiwa na miaka 10 na tulirudi kusikia alipelekwa children's home Don Bosco Karen. Aha, riu ena miaka 10 ucio riu akiri mundu ungihota riu ona utangi oi maritwa make yana jua majina yake. Nataka nikupatie nafasi umuite your brother mundu gwitwa David Njenga umwire we guku umwire we ndiwe sister yake Susan Wambui na we guku. Kwa hivyo akisikia hii sauti atafuta Manyari tu kwa page yake basi tamwalilia. David Njenga, my brother, nimekuwa nikikutafuta miaka mingi na nimekuja hapa kwa Kameme kukutafuta. Nasikia roho yangu ikiwa na uchungu sana nikijua nilibaki peke yangu. David Njenga, pale huko kuja tu, kama unanisikia pale huko kuja tu hapa kwa Kameme, kuja kwa Kameme. Manyari ataongelesha na wewe na nitapatikana, roho yangu itulie. David Njenga, wherever you are, your sister is looking for you. David Njenga, mahali popote upo, kuna sister yako hapa Susan Wambui, na ukipata hii sauti uweze kumfikishia mwenzako na ifikie David Njenga. 1987 ni ule mundu mugima riu. All right, mahali popote David Njenga upo ni wasiliana nami fan page Manyari Original, wasiliana nami nita kuunganisha na sister yako. Mundu gwitwo Susan. Yeah. Ule deda ume tondu ni njui ni wakora na hena andu aingi na hau uguo na ndirerirwo ngugeithie ni Pastor Paul mwina Nugari na akasema mbarikiwe sana na wanapenda. Pastor Paul ni uri kuni ura woki. Ni uri mokite nundu wa mutumia uria urite. Mutumia riu esawa. Esawa. Twamutwarithirie thibitari kuria Mathare agithondekwo na njokerie athikiriria ngatho. Musoni uririkana gavero atwarutire nawe na haria. Riu mutumia ucio ni atwarirwo na si ako sawa. Ako tu bado ya. Riu ni aroka wega na ni njui twahoera mutumia ucio meciria make macoke wega in Jesus name. Ogeithiria andu othe line saba. Sawa sawa. Tamakane ndio kana ku hindi imwe. Karibu. All right, thank you. Thank you. Ena tabarira ya Njanjo na tuthie cioro wega. Ari muthenya wa Saturday mweri wa November 2023. Hari hothe uri umenye ni tukwendete na ni thinacera na ndagika 44. Uguo ni kuga ati ni ndagika 16 tutigaritie niguo tukinyie thaa imwe na ni tugukorwo twaruta wira o munene ndagika icio 16. Riu we kwanyu gugaikaire atia ni ndikiri chonjo. Riu uria ugwika we ndenda gugubanga na paybill number 584646 account name ukunyandikira demo wake. Paybill number ni 584646 account name demo wake. Ni dero mitambo ikiri chonjo. Dero mitambo ya TV chonjo. All right. Msone dona riu ni urarura kurura riu thiko ici. Oiga ndingi ikarerorete mwena omwe akang'ang'ana. Riu no na githe ndali chonjo ako chonjo na koguo udirikanie ndahota gwiciria kiundu umuthi kuringana uguo ndona we no camba ndehera mugeni ucio ungi no in the meantime we na gubange na paybill number ni 584646 account name demo wake
Twambatororore kana hari andu magikoretwo makiamukira kindu gigwitwo bonus ciao messages zesona mundu gwitwo Joyce Watene ona wina mbeca ciaku mundu gwitwo Regina Gathogo ona wina mbeca ciaku ciringi 50,000 mundu gwitwo Gladys Chege ona wina ciringi ciaku 50,000 mundu ugwitwo George Mwaura ona wina 50,000 iyo ni kindu gigwitwo atia bonus cia 50,000 na riu uririkane ciringi 350 niwe ikurire maitho koguo wendenda uchangamke nataka uchangamke saa hizi paybill number ni 584646 thina bena guthoma message cianyu menye uria kwanyu gwikaire na ngamenya matura maingi ati ni kurite chana wewe umepiga simu kwani kumenyesha bureno yurite kundu kuingi na koiga andu matikanyue bureno na mutwe na ni turabanga kihando kia miti ithuĩ tatabarĩra ya Njanjo mheshimiwa ni aranjĩra kũrĩa kia waroga no tũthiĩ tũhande mĩtĩ ũguo tũthiĩ tũhandĩte ũguo tũthiĩ tũhande nginya gatukũ mĩtĩ nona we kũrĩa guothe ũrĩ we ũhande mũtĩ ũrĩa we ũkwenda no ũhande mũthithinda mũkindũri no ũhande ũyũ ũngĩ wĩtagwo atĩa nĩ ũrĩkũ ũngĩ ũĩ munyua mai no zwaga ni nyua mai muno ke to handa ni ngiriri mukima ina no hande muti wa inoria riu we sawa mam hau we sawa ni we uraigua atia we ukiigua no ikarite wega giti kio kia nyewe ni riu we sawa yes riu ukiri mwega ndi mwega mani jari we hana atia ndi mwega uyu nake no mwe nake ha we mwega twe nake ni my neighbor na murata Njĩtagwo Felix Kagiri na hujia na kanitha wa AIPCA mwena uriku kuria Kiambu town Idi kanitha wa Idi good ugo niguo wekaine niguo wekaine niguo na ni kanitha wa tene ati wa riu ucio ni wa tene na thĩinĩ wa history ya wĩyathi wa bũrũri ũyũ kanitha wa Idi ndũngĩaga hau ucio ndũngĩana tukaga rĩu rĩ mam rĩu we nawe ũkĩrĩ mwega wĩtagwo ũũ njĩtagwo Lucy Wanjikũ wa Kameme Lucy Wanjikũ wa Kameme mutumia mwihie murekere mehia ni Jesu ona we wa Idi ndi wa ICK ni tondu wĩira ũcio ni wa ICK na Idi mutumia mwihia murekere mehia ni Jesu ndi muhonoku ni nyenda Jesu ni tondu wa kuhonokia twakihanana ni musona we no wahonokire tene all right shalo ate dithemba ya bethire ni sawa aiga akahono dithemba ya bathire niguo akahonoka riu ri mam umete ku itora ritagwo atia ritagwo ria bai ria bai riu no urite ni mutumia wahikitio ni mwanake wakwa mutumia wahikitio ni mwanake waku etagwo atia etagwo Lilian Afangi Lilian Diana Afangi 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 okay no yo ndigwiciria ni wa gwitu uyu imite ku no Busia ni riu ri Afangi ri akihikio ni mwanake waku wetagwo Josephat Njoroge akihikio makigia kana 204 mweri wa kana niguo magire kana magia kana maisani agikua mweri wa kana getagwo ni kahiga ni George Kimani Njoroge ya sana kehuruka mwaka wake mwaka wa 204 mweri wa kanana mwanake waku etagwo Josephat Njoroge agikua 204 uyu nake riu muiritu ri nako kana gaciaritwo 204 agatigire kena mieri ina riu gekuo niko gathumburite karenda kunjuraga gatigukuraga karoiga gegukuraga niki ati tondu ni ndarire mamu wao te arauga ni onire ngiria mamu wao kuria atia riu ona kumburaga ati na ngimuria ndoragire mamu wao na ngimuria na ni onire kaiciana cina ngoma akuga ni onire ngimuria koguo ndige kumuiguithia undu
na Atere. agakiuga nani ati Ruce Wanjiku niwe wamuteithagia kwi hindi ndamwigire title deed. Ruce Wanjiku no. Ruce Wanjiku wa Kimani ati ni amwendete. No ucio riu. Ni ni no arauga ni ndakuire ni ndi jini. Arauga ti ni Ruce Wanjiku, arauga Ruce Wanjiku ni akuire. Riu ni ni ndakuire. Ati ndi jini. Thĩinĩ wa tabarĩra ya Kameme FM na Kameme TV twĩna mũtumia ũkuma kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Levi wĩtagwo mũndũ ũgwĩtwo Ruce Wanjiku Kimani, na ena ũhoro ũrĩa araheana akoiga atĩ mũriũ ũgwĩtwo wĩtagwo Kimani mũriũ wetagwo ũyũ wakuire etagwo Josephat Njoroge. Josephat Njoroge akĩhikia mũirĩtu wĩtagwo Diana Afangi, Lilian Diana Afangi, magĩciara kana gegwĩtwo George Kimani. Maciara kana getagwo George Kimani. Mũriũ wa mũtumia nĩ akuire 204 na kana kau gaciarĩtwo 204. Na rĩu kana kau garetwo George Kimani karenda kũmenya mamu wao na gakoiga atĩ mutumia wĩ haha ti ucũcũwe atĩ niwe warĩ woragire nyina na agĩkĩmũrĩa kũringana ũrĩa mutumia aroiga, na agĩcoka atĩ na kana kau nĩ konire ũguo. Agacoka koiga mutumia wĩtagwo Ruce Wanjiku Kimani ũyũ rĩ tiwe nĩ akuire tene ĩno nĩ jini. Gũkorwo tũraria na jini tũtiraria na jini mũtungatĩri no gatũrakĩaria na jini tũtiarĩ na jini. Ũyũ nĩ mutumia na he kaũndũ ngwenda kuga kwĩna kĩũndũ gĩũkĩte tarĩ gĩa ciana gũthũka mĩtwe na kwagĩra gĩtĩo andũ, na tondũ tene ithuĩ ona mũndũ angĩahĩtũkire mũndũ mũgima nĩ twarũgamaga na nĩ twarĩ na itĩo. He kaũndũ karokire na he mũndũ ũrarĩria aroiga atĩrĩrĩ kweherio nĩ mũtungatĩri we Makariũki aroigire atĩrĩrĩ kũrĩa tweherie gĩboko thukuru rĩ nĩ he handũ twahĩtirie ngona tarĩ guo. Rĩu rĩ cũcũ atĩ wanjĩra atĩa atĩ mwana aroiga ndacokera rĩngĩ? Mwana aroiga nĩ ni ndoragire mamu wao na ngĩmũrĩa. Ũkĩmũrĩa na gakoiga nĩ konire? Na rĩu nĩ konire na rĩu atĩ niĩ ndĩ jini. Rĩu akoiga rĩu we wĩ jini? Rĩu niĩ ndĩ jini ti ni Ruce Wanjiku. Ruce Wanjiku nĩ akuire. Ona ndoraga ũguo akamũrĩka ũguo na gathimũ gake akanjĩra ndirakwĩra ndũrĩ na thakame we wĩ jini. Ruce Wanjiku wa Kimani he hĩndĩ anjigĩire title deed yake nĩgetha ndikone thĩna, no rĩu we ũrenda nyone thĩna tondũ ndamũtwarĩte rĩu approved thutha wa kũraga icicio cia nyũmba yakwa ciothe. Rĩu akoraga icicio ciothe rĩu ndathi kũhutia kĩndũ akanjĩra nĩ kĩa mamu wao Lilian, we ndũrĩ kĩndũ. O ndathi kũhutia kĩndũ we ndũrĩ kĩndũ. Atĩrĩrĩ gwaku? Gwakwa. Gwaku? Ona nĩ iba maninyari. Icicio na ndirĩ, icicio nĩ oragire. Rĩu nĩ acokire athomire kinya form 3 agĩcoka akĩrega thukuru. Twaikaraga akĩnjĩra ndĩmũgũrĩre nduthi okorwo ndienda atuĩke mũici. Akĩnjĩra okorwo ndwenda nduĩke mũici ngũrĩra nduthi. Ũngũrĩre nduthi. Ũkĩgũra? Ngĩgũra nduthi ngiriganĩre 34 maninyari. To ndiendaga kũgĩa na mũici thĩinĩ wa mũciĩ. Wamũgũrĩra nduthi agwĩka atĩ nayo? Ndĩrĩ arehe mbeca nĩ gũthiĩ kanyitwo nĩ thigari ngamĩruta na 3,000. Mũthuri ũyũ nĩ mũira nĩ my neighbor. Nĩ indo ndĩmĩrutĩte thĩinĩ manya. Akoraga icicio ta rĩu na ndoinde icicio nyũmba yakwa. Rĩu nĩ anjĩra we wĩ mũkĩ ndũrĩ hakiri no ũraikara maica kinya matarĩ maku. Kareke ngũrie kĩũria nĩ ũrĩ ciana ingĩ? Ciana igĩrĩ nĩ ikuĩte maninyarĩ tondũ wa mbere arĩ university graduate nĩ akuire o ũguo. Arĩ university graduate arĩ surprise officer na nĩ akuire. Rĩu nĩ ũkũrũgamagĩrĩra? Rĩu ndĩ nyiki mũikaraga wiki? Njikaga ndĩ nyiki na andũ a itũũra na gũtirĩ. Ndangĩkũiguĩra tha? Njikaga ndĩ nyiki ona tiga nĩ amanyitĩire ũrĩa nĩ mũbicobu nĩ ngĩrĩ gũkua maninja ona ndĩrĩte Ngai oe mwana ũyũ ndeithĩke tondũ nĩ ngũĩkua nĩ tondũ wake tondũ rĩu augĩte nĩ ekũnjũraga. Rĩu ndamũtwara kwa mũcirigirigũri nĩguo arũgire akiura akĩngora. Atĩ wamũtwara kwao? Kwa mũcirigirigũri akĩrũga ngirigũri
Musiri biligo rino. Ucio wakirigiti rihabu. Ane danyita. Riu akinjira mamu wao ri ndangimutwara kuu. Tondu mamu wao ri ni amwendete kwi ndi amugire title deed. Kwera gwatiriri. Nigetha ndakone thina. Kwera gwa ngoma iturikaga cia thinjirwo. Na nigwenda guthikiriria haha cucu. Tondu riu ri mundu ucio ni arigera ngero. Okay, no nitugukihoya niho tukinyite riu tugukihoya mundu ucio agike atia ngai akimugarure no ni gukiri watho ithira na gibande ndari ndari mundu wa 2004 ni twathiite ku akageria kuya karemwo ithira na miaka ya gibande ni kwaje ni offense atari na gibande that's an offense Reuri odure ingenda kuga ni atiriri mundu na ndiroigire mundu ndagacoke ati gwika kwirwa ati ni kwa ni tuhasire na tuo mundu agiru ni kuonana na watho. That is what I no aigua riu ni murakaru so ni ndakerire mamu wao ugakiria mamu wao ati cio akiri ngoma ena cio riu ucio ni ngoma ena cio ni na ndingimongithia kireru no nigwenda harurukie bica ya mutumia ucio my brother mutungatiri we mwega bishop ndi mwega muno ohoro waku mwega fiu rewe bishop wa mutumia uyu kana ni ndimui tando ndi neighbor wake we neighbor yake ndeto ri we ta ku ri we bishop wa kanitha uriku wa God the Healer Gospel Ministry. All right, karibu sana bishop. Asante. Leo ri we ukuona ni hahagiriire haya mbere yo nyambe njike itangatho ri haha ndenda we uingire thiini wa Cheza Sito Hore Star 675 hash. Bicera niyo ya mutumia ucio urero warire iri hare mbere. Ndirame hare. Ni ucio. Ni ucio. Ni ucio. Ucio ni uretwo Diana Afangi. Diana Afangi. Lilian Diana Afangi, kama unaona hii picha unafikiwa na huu ujumbe kutoka kule aimeta ku Busia. Kama kuna mtu ambaye anamuona mahali popote hapo. Ya mwisho nionetwa ati Kawangware. Na kuna mahali ulikoonekana Kawangware tunakutafuta, uliacha mtoto pale Riafai. Kijana anaitwa George Kimani, baada ya baba yake kuaga, please tunakuhitaji haraka sana. Na baba wawe. All right. Bisa. Na bisa ya baba. Bereo kamuria yokite reda nyambe njike gitangatho giki hura star 675 hash ucoke hare ucagure namba cia kucia munyaka 6 iria ugwikira kuringana uria we ukwenda ha amount no wikire gatagati ga 20 bob ginya 1000 bob ucoke hare wikire pin yaku maundu maku maikare makiri chonjo githaka maita makiri ma matatu ndirakwa ciringi 5 narwa na ihenya. All right, thank you. Tukirigiriria nyamba nguririkania ati ningi haha twina paybill number haria we uregwatira 350,000 Kenya shillings igira thiini wa 584646 account name demo wake. Paybill number that turahuvira muthenya wa umuthi no nyite wega ni 584646 account name demo wake. Maundu maku me ugikara makiri chonja tuthie mwena uria mutungatiri kana bishop reu ri mundu uyu ri ithe ndukuona handu ahena kaundu uri ngiuga horo-ini uyu manyari mutumia uyu tondu ni twikarite nake na thina uria ndirona enaguo munene nona ni arucite ciana igiri uguo nona kare niko kamwe gatigitwo koguo na ngona undu uratuma agiike ni horo uyu ni gukorwo ndai na mwana ungi kau kamwe niko gatigarite nikio na kuona ona hana ore hana anatoa pesa zake anamshughulikia tondu na mwana ungi riu horo wa mukogea mwana ungi kana kwaga mwana ungi it's not the issue ha hena criminal yes eno ne criminal bishop kana ogona ni gore tungeria nake muno guo tondu ona aendete mwana uria no tondu akinyita andu akenda ginya kumunina riu undu ucio riu kuguo ni kwenda waririe mutumia uyu maitu menya atiriri he ndi ungeikara na nyoko miheaga iria ukamihe nyama twi hamwe na atelu ni guo ugagia ati gaka ni kahika murio wakwa utunagie mundu ria mwico gakugera ngero tondu nyumba kuraga icicio na gukuiga utari thayo ri ndirona hari bata mundu ucio agiru ni gukorwo riu thaici akonde gucenjia ucio ni murugamo wakwa na ni njui ni murugamo wa andu aria angi mundu ucio agirirwo ni gukorwo akioerwo ikinya ria kiwatho. That is wrong. Shushu kindu gukwira ndugetikire ringi kuongithia nyoka kireru na gutire maheti okorwo wikite mundu ucio ni arugamane na watho eka ihitia ringi ni urathikiriria korage maka
Nĩ njũĩ nĩ mwendete na nĩ wakendete mũrũguo ĩ. Rĩu tũcoke tũgĩke atĩa? Maninyari no nyongere kĩndũ kĩnini. Mwanake ũcio nĩ tũkorwo tũkĩmwarĩria mũno. Aranjĩrĩte ko no one nyina. Ona bangi no atiga kũmenya. Na nĩguo tũretha nyina. Nĩ tũgwetha nyina. But at the same time kwĩna andũ aingĩ mũno matarĩ mona nyina ta ũcio he mwanake ũrarĩ ha. And they don't behave like that. Sure. Nĩguo. Nĩguo. Aya, bica eithe okorwo eho nĩ gũkĩharũrũkio. No my point is kamũira twambĩte gũthomerwo news story ndona thaya citũ nĩ ciathira. Nyina nĩ tũkũmwetha. Na nĩ egũkĩoneka. Kana rĩngĩ angĩkĩga kuoneka andũ ao nĩ megũgĩka atĩ. No kĩndũ itangĩenda ona tũrũgano tũu tuothe rĩu atige threat. Twĩ hamwe akorwo nĩ aranjigua tondũ rĩu kĩndũ kĩrĩa gwĩka rĩ ũyũ nĩ ũkoretwo akĩmũrera na mwamba mũthikĩrĩria andũ a itũra rĩu tondũ ndikwenda gũkaigua kĩũndũ kĩa mũthemba ũngĩ ndĩraiguire na gũkũ ũguo mũndũ ũcio athiĩ arĩrio nĩ nyumba 10 erwo this is now the last warning eka ũndũ ũcio ndũkambĩrĩrie kuga atĩ mwana wa mũrũguo na kĩambia onane na watho kamũira twambĩte kuona nyina. Twĩ hamwe nĩkuguo ona nĩwe wendaga kwĩyũraga igĩte nĩ ekwĩyũraga onethaga kahiũ rĩu rĩ mũndũ handũ horage andũ arĩa angĩ kũraga tũtiroria mũndũ no rĩu agũtuĩkia atĩ nĩ egũgĩkũra gĩthĩ ndũkona ti wega akorwo nĩ muono wake rĩu kamũiria twambĩte kuona nyina rĩ ndakambe gũkĩyũraga no handũ hambe gũkũraga nĩ ekũmenya ũrĩa ekwenda gwĩka na muoyo wake no ndũ itangĩenda nĩwe ũhũrwo tũhiũ no ranyita cucu yes ihinda rĩngĩ ndikwenda twambĩrie gũtũnia mwana ũcio nĩ njũĩ nĩ wendete mũrũguo rĩu harĩa hakinyĩte rĩu nĩ andũ igĩte ona kabari wa gĩkua ngoronga nĩ egwĩkua akĩnjehererie gĩthĩna agĩthĩnirie mũno Maninyari na nĩ ndakarire na nĩ nemirwo nĩ gwĩkara rĩu hagũkua tũgwĩka atĩrĩrĩ tũtigũkinya hau reke ũyũ nĩ watho ambe ikare kũrĩ arũme arĩa angĩ agĩũka akoragwo arũngĩrĩirie wega mũno ambe erwo gĩkorwo nĩ aranjigua ambe acenjie mũtũrĩre wake na twamũhe warning mĩtugo ĩyo araruta ndakambĩrie kũruta rĩngĩ ahutia gĩcicio kĩmwe tu ona okorwo nĩ wiki ĩno ĩngĩ tũgakorwo kũu twĩ hamwe no kũnyitwo akanyitwo athiĩ athitangwo no nĩ tũgũkĩruta wĩra wa nyina tamakania ndakaria na nĩguo ngoragwo ndĩ na thayũ rĩu ndĩrenda tũthomerwo mohoro ithuĩ nĩ twambĩrĩria wĩra naigua cucu na nĩ tũgũka gũgũcerera hĩndĩ ĩno ĩngĩ na nũngari njehereria mũtumia ũyũ mora wa Wanjikũ athome mohoro rĩu Maninyari hĩndĩ ĩyo endaga kũnjũraga rĩ endaga atĩ ndĩmũgũrĩre thimũ ya smartphone na nduthi nĩ ndĩmũgũrĩire nĩ arandakaria nduthi nĩ ndĩmũgũrĩire ngaigua ta ngwamba kũrũgamia cũ ndĩmũkore no rĩu amba ũhorere oro ũguo cũcũ ũhoro ũcio nĩ ithuĩ twĩ naguo githĩ tiguo he ũndũ ũngĩ kwendaga kuga kana wambe ume